Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thafuri inya muhari wa mbere ikuga atiriri, nyamukiria ndakaya we Ngai wa uthingu wakwa, niwe wanahe miaramano ndage hatikaini, nginyeria wega waku ihoya riakwa ukiriigue. Theophilus Church tubaga o kumuthathaiya na kumuhoya Jehova twina uthingu, utheru na uhoro wa ma, na nikio turagwitira mahoya ma o mweri nimo monthly prayers kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini, Ngomongo tariki 3 mweri wa 11. Ndaguthathaiya wikarire gita-ini gia uthamaki, ndaguthathaiya muthamaki uri tha, ndaguthathaiya gaturume kareriri, ndaguthathaiya Ngai wombire, ndagutugiria muno ni tondu wa utugi waku. Ni ukanyitanira na ithui tugithathaiya Ngai. Wewe haweza, wewe haweza, hivi leo nimejua wewe waweza. Tukimuhoya na ma na roho, bararitie moko maitu na iguru, tugikwira guthera wi mutheru, kuyokeka wi muyokeku, utugira ni utugirite, kunenehio ni unenehetio, kuinamiriro ni winamirĩirwo Ngai mwene hinya wothe. Ni twaguthathaiya tu, twakunenehia tu, twaguturĩria ndu tugikwira wi munene, wi mutheru muthamaki uri tha, twaguthathaiya. Ni uthondekete miturĩre itu, twahiũka mĩena yothe yumaga huho, tondu niwe athamakaga, ndurekaga tuinuke moko matheri, ona twainũka muthenya ũmwe kana ĩrĩ niwekĩraga kĩndũ moko-inĩ maitũ, twakuhe ugoci. Tumugoshe. Haleluya, makofi tunapoingia kwenye kigosho. Ngai monana, Ngai monana, Ngai ore toraga, na aburi tole akai. Ngai monana, Ngai ore toraga, Tuigue na tukayane kiugo kia Ngai mutura muoyo. Acio maru maregerete ni mekwihanda wega, macio maroneka ta matangiumagara ni mekumagara, na ni meguthie makiugaga ni Ngai uhonoketie, ni Ngai uhonoketie, ni Ngai undeithitie, ni Ngai utharite, ni Ngai undutite gikuũ-ini. Bwana asifiwe sana. Turathirwo ni ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri. Ndaregana na roho wa wonje mwaka wa 2023, ndaregana na mitino ya barabara mwaka wa 2023, ndamwitiria security njega mwaka wa 2023, biashara cianyu itikuhingwo, mutikubutwo mawira, mutiguthika aciari anyu, mutigukua, mutiguthika ciana cianyu, muri atoranirie. Na turathimwo na maguta matheru kugerera maandiko thiini wa Samueli wa mbere 16 muhari wa 13, ire ikuga atiriri, Samueli agikioya ruhia rwa maguta akimuitiriria maguta ari o hau gatagati-ini ka ariu a nyina, naguo roho wa Jehova ugikora Daudi ena hinya muno kuma muthenya ucio, nake Samueli agiukira agithiira. Ndaria kirathimo iguru ria kirindi giki, ndaria kirathimo iguru ria thuri aya, ndaria kirathimo iguru ria atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aya magomanite umuthi, ndaria kirathimo iguru rianyu, ndaria utugi wa Ngai iguru rianyu,
mũngĩkaingĩra kĩgongona gĩkĩ mũtengeretio, mwathĩrĩirio gũthira, mwanyitirĩra hĩa cia kĩgongona, maũndũ manyu magacoka muoyo. Oroho tũrĩanĩre gĩathĩ kĩa Mwathani tũgĩtongorio nĩ maandĩko matheru thĩinĩ wa Johana 6:54 ĩrĩa ĩkuuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa-rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Heo kanya ga gũkorwo tũkĩrĩa mwĩrĩ wa Jesũ Kristo na tũkĩnyua thakame yake, o ũrĩa maandĩko Jesũ atigire watwĩra atĩ twĩkage ũũ kaingĩ na kaingĩ, tũkũririkanage tũrĩkĩrĩa mwĩrĩ na kũnyua thakame yaku. Nyitanĩra na ithuĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tarĩki 3 mweri wa 11 kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, ithĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona
Morithia Jerusalemu itura riake itheru Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtugi-inĩ ũyũ wa Ngai witũ nĩgetha tũtungate Ngai witũ hamwe, twambararie Ngai witũ hamwe na tũnenehie Ngai witũ hamwe hatarĩ na guoya. Mwathani arogocwo. Niĩ ndĩho nĩndatinda na thayũ, nĩ wega nĩ tondũ wa tha cia Ngai na nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Mwathani arogocwo. Mũgĩe na hinya na thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ mahinda marĩa Ngai witũ atũhete nĩmo maya ma kũgathĩrĩria rĩtwa rĩake, ma kũhunjia kiugo gĩake na tũgetĩkia maũndũ mothe nĩ megũthiĩ wega. Mwathani arogocwo. We watinda atĩa kũrĩa watinda na kũu ũrĩ kũhana atĩa? Niĩ kũrĩa nyuma nĩ ndamwĩra nĩ thayũ mũingĩ
na gĩkeno kĩingĩ. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe tũthomete nĩ harĩ ũndũ ũmwe tu ũngenetie waku we. O ũndũ ũmwe tu, ũndũ ũrĩa ũngenetie harĩ inyuĩ kana harĩ we, na ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte ngoro ĩno yakwa hinya nĩ kũgĩa na mwĩhoko nawe. Kũgĩa na mwĩhoko nawe na kũmenya atĩrĩrĩ, ona ũngĩtigĩrwo twana twĩrĩ nĩ ũgũtũthomithia CRE, nĩ ũgũtũthomithia kiugo kĩa Ngai, nĩ ũgũtũhoera na tũthiĩ tũkũrĩte. Na mwarimũ angĩgĩa mwĩhoko na mũndũ nĩ akoragwo na confidence nake. Ũguo nĩngĩte na mwĩhoko mũnene mũno na inyuĩ, ngakorwo ndĩna ũigĩrĩrĩku wa kũmenya Ngai witũ nĩ agũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na ngamenya nĩ ndĩ nao. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone jeshi moyo mambaga gũtwarwo training ya kĩjeshi, na he mĩeri ĩrĩa maheagwo kana kikosi o gĩothe kĩa borithi nĩ njũĩ nĩ mambaga gũtwarwo training. No training ĩno mambaga gũtwarwo mathiaga kũbundithio gĩkũ na makabundithio maũndũ marĩa mamabatiĩ. Rĩu makiumĩra rĩrĩa nĩyo ĩtagwo pass out, anene yao na arĩa mamatrainaga nĩ makoragwo na confidence nao, makĩmarekereria kũingĩra wĩra-inĩ thirikari-inĩ kana gũthiĩ ita. Ũguo na ithuĩ training itũ ti ya tũhũ, na experience nyingĩ na nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ mũndũ amĩgĩagĩra na kũu nja. Warora mbere na thutha wona hatirĩ head principal, hatirĩ lecturer, hatirĩ mũndũ ũngĩ ũroretwo igũrũ nĩwe. Ona andũ arĩa maneruta ngari na arĩa maneka driving, na mũtikanahane mũirĩtu ũrĩa mũrata wakwa ũtanyitaga kĩndũ, experience ũmĩethaga warĩkia kĩrathi. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ ndĩronire Ngai nĩ andeithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, Ngai nĩ agũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na nĩ ndĩragũtaũkirwo na ndĩramenya ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ. No tũgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũrĩa Ngai atũhete, na no tũgũthiĩ na mbere na kwĩhoka kiugo kĩa Ngai. Na nĩ ndĩretĩkia atĩrĩrĩ, ũguo ũhana noguo tariĩ, nĩ Ngai ũtũmĩte ũkorwo ũhana ũguo. Kĩndũ kĩrĩa kĩraga no kĩnyinyi mũno, mũndũ kwaga kwĩĩtĩkia no ahoithie, mũndũ kwaga kwĩĩtĩkia nĩwe ũraria. No niĩ-rĩ nĩ njĩtĩkĩtie na ngaigua njiganĩrĩte nĩwe. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo no guoya ũgũthengia, na ũthengie roho wa kwĩhũthia, roho wa kwĩnyarara, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. He mũtumia ũmwe ũranjĩrire nĩ akena mũno, ũrahũrire thimũ na ndikũgweta nĩ mamu wao, nĩ kũigua mũirĩtu wake Zoom-inĩ, na ũngĩanjĩra sister yakwa nĩ araririe. Ũcio nĩ ndĩmwĩtaga my sister, no anga magĩthomaga nake nĩ anjĩrire ti little sister. Na ũgakorwo nĩ ũronekana nĩ ũraiguĩka, na ũndũ ũcio ũgatũma rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo. Kĩndũ kĩrĩa ingĩenda gũkwĩra, ndũkagĩe na guoya, wĩna ihinda
ria kwaria Zoom-inĩ aria. Tarekei ndĩmwĩre, ndakwĩrire ona niĩ ndiaingĩrĩte Zoom mbere ĩyo, no niĩ nĩ ngocaga Ngai mũno mũno tondũ ndirĩ mũtwe mũũmũ ũrĩa ũngĩciria. Niĩ na meri ngĩigwo haha njĩrwo nĩ ũũ no tiga meri na ndege nĩ gũthiĩ. Ndĩtũmĩtwe tũrĩa tũhũthũ mũno na andũ arĩa manyitaga maũndũ narua mũno, na nĩ ngenagĩra Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, tondũ nyonaga no kĩheo. Na ndũkananyarare mũndũ tondũ ndaranyita narua tawe. Ona Reverend nĩ mũnyiti maũndũ narua, ũcio kwanja rĩu nĩwe mũno. Ona kwĩndĩ twathiĩte kĩrathi nake tũgĩka kĩgeria kĩnji ndangĩigua ũru mũno. Ngĩtigana na kĩrathi kĩu, ngĩkĩona kĩrathi ũracindwo nĩ mũtumia rĩ, we no ũthiĩ rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩnyitũ no mwĩhokeku. Ũguo ndũkenyerare na ndũkae kwĩira. No kĩaria rĩ, thĩinĩ waku taigua nĩwe mũtungatĩri ihinda rĩu ũraria. Na ndũkanatue gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ũrarĩria ta matarĩ ho. Ũtue meho, ũtue maiyũrĩte kanitha, ũtue me kĩharo by faith, no ũtue maiyũrĩte nyũmba teno na nĩwe mathikĩrĩirie. Na by the way, ona ti gũtua nĩguo, nĩ ũthikĩrĩirio nĩ andũ aingĩ, no ndenda gũkũrehe ũhoro-inĩ wa rĩrĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Gũtua rĩu me hau atĩ ona no ũhutie mũndũ mũtũme maĩ, no ũhutie ũngĩ mũtũme kĩndũ kĩngĩ, andũ acio tue me hau. Na ũngĩkenda gũ-succeed rĩrĩa ũrathoma speech, tondũ kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa wonaga itĩ ibangĩtwo, okorwo ndũrĩ wamenya, itĩ ikoragwo ibangĩtwo raini ithatũ, na rĩngĩ mwena ũyũ hihi na mwena ũyũ. Mwena wa ũmotho kaingĩ ũkoragwo wĩ mwena wa thũ, mwena wa ũrĩo ũkoragwo ũrĩ mwena wa ũhotani, mwena ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mwena wa andũ mangĩkugĩra mbu, mwena ũyũ ũkoragwo ũrĩ andũ mangĩkũgitĩra, haha gatagatĩ hakoragwo harĩ andũ marakwenda na angĩ matarakwenda. Ũngĩrora mwena ũyũ na mwena ũyũ, kwanja ũkiuga Biblia ĩhingũrwo, hingũriai Biblia cianyu tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 13, ũkore mũndũ akũrorete ũguo na ahingĩte Biblia ũguo. Ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, mũhingũrie Biblia cianyu tũthome Kũguũrĩrio 13, ũgakora mũndũ ũyũ wĩ mwena wa ũregani, tondũ ndaretĩkia atĩrĩrĩ, nĩwe aramwĩra ahingũrie Biblia. Ndũkanakue ngoro na ndũkanaikie guoko mũrie, we ndũkũhingũria yaku, nĩ yake ũgĩkuire. Andũ othe matihetwo kipawa rĩngĩ gĩa gũkũma andũ na matihetwo rĩngĩ ũhoti. Nĩ kũrĩ andũ ũngĩkũma mũigana wa maruma, na nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkũma andũ na andũ makirĩrĩrio hau. Ndũkanegerekanie na ũrĩa wonaga Bishop Gĩthiri agĩka. Ona njĩraga atungatĩri akwa ndũkegerekanie na niĩ. Ũguo rĩrĩa ũrahumbũria Biblia yaku wĩ andũ-inĩ kana ũgĩthoma kiugo kĩa Ngai, focus na ũrĩa ũreka na speech ĩrĩa wĩnayo na message ĩrĩa ũrenda kũ-deliver. Ndũkende kũmenya mwena wa ũregani ũroiga atĩa, ndũkende kũmenya andũ arĩa marakwenda mekuga atĩa, ndũkende kũrakara nĩ ũyũ ũthiĩte tu na mbere na kũhingũria na kũhinga Bible na nĩ ugire Bible ĩhingũrwo. Ndũkanende kũrakara tondũ guoya ũkaga andũ mekuga atĩa, andũ aya maranyona atĩa. No ũngĩeheria andũ maitho-inĩ ma kĩmwĩrĩ, ũhandwo maitho ma kĩroho, nĩ ũgĩaga na confidence kũhota kwaria. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone mũndũ akĩruta kwaria ũrĩa aragia ainamĩte, agathiĩ akĩinamũkaga inji igĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ akainamũka inji inya, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ akamũkũrĩra maitho. Ũkoragwo arĩ ũrutani. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ akaria, ũkageria nginya kũmũrengaga gũkarema.
na tondu ni uguthii kuraihu na nie ngwendagirwo undu mwega no guthii ukirutagwo ni Ngai kahora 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 withagathage na umenyerere muno ndugatebebio ni andu. Kwi hindi imwe kanitha-ini ndari kwari na ngui itari njega o waruta kiugo thome ukerwo kiratema mwena uyu wagithoma mwena wa muhuro ukerwo watema yuthi kana andu akuru. Haya woiga mwathani arogocwo matikuga amen mekwa ukamaka ugatwikira na thiini uguo ni turi ninyi koragwo inditu muno ni nigereire tu maundu-ini tumwe ta kwi hindi imwe handu ndari kwa guthithirio microphone na microphone iyo ni mundu wa guthithirie mwathani arogocwo kanitha makirite uguo matirakwenda hari mundu ndanona uhoro mwathani arogocwo kanitha uthuria kimona kuu warutaga wira gwa Kenya Railway mutungu muraihu mweru na githe ndwakimenya we muthuri ucio mutungu mweru wa hau anyitire microphone na microphone by the way microphone ndiendaga kuguthithio handu ona ria moyaga microphone makahuha ni guthukia ona ria moyaga makagutha guthuguo ni guthukia ti akugutha guthuguo microphone ati rore kana ni kararia kameme akiguthithia microphone metha-ini ria igerirwo macini kwa ikiambuka akijuria ni uragutumire guku uke gutinda haho gitwira mwathani agocwo tutirenda hujia Nairobi ndukicokaniria na mundu nginyiha muno kimwira ni ndaigua ona ndiri na thina ni tondu wa mwanuka uria microphone iyo yanukire wi mugeni kigongona-ini kana riria kuria mbere no urwo ni hinya na ni mugwitikania nani ni ithuĩ nitwamenyerire guthita thiturwo tondu menye ithuĩ tuhana nona turagita turia tukuru twa kurima migunda gathituragwo gakamba na karuruma geguthie ni tumenyerete nowe no umakio ni undu owo ona Zoom-ini mwiritu mwe uthekirie muno na ndoiga ningukiaria tu maundu tu teronirie andu murorete video-ini na riu Ngai kandu maranyona anona hi ndikwaria na no niguo Zoom igitarie uguo ni wega kugia na umiriru maundu-ini mothe na ni wega kugia na ugi na ni wega kwaga kumakio na ndukanakuia andu kwanjariria wi kigongona-ini ndukanakuia andu tondu mundu no eke anything. Bwana asifiwe sana. Mundu amakagio nginya ni kana kigongona-ini tondu ramenya kana ni gutumwo gatumirwo tae kangi kerigite kundehera ngimba na cai kigongona-ini. Bishop utakura riu ungitu uguo tamenyerete undu ucio no ugutuma utwikire hanini riu ugakihuthia ugakiuga ani marafiki wetu ndenda gukwira atiriri andu ni marakuona ona to Zoom-ini ni uroneka Theophilus TV ni uroneka YouTube-ini ukiaria kiugo kia Ngai uguo tiga gukua andu acio we focus no ria ureka na tondu turi urutani-ini ithuothe ndukaigue wina thina. Bwana asifiwe sana na relax the time wahumburia kiugo kia Ngai relax ndukaigue wina tension ndukaigue tora aria kahora ario rio tarie
Bwana asifiwe sana. Na mĩcemanio ĩrĩa tũgũthiĩ na mbere tũgĩkaga ya Zoom nĩwe gũkorwo igũrũ mũno, tondũ no tũramĩhoera na no tũramĩtĩria bĩba na gwĩtĩkĩrĩka. Na ũririkane atĩrĩrĩ, na no ndĩrerirwo haha nĩ ũmwe wanyu na ndĩrathekire mũno, nĩ rĩera rĩrĩa Saitani atarenda kũigua rĩkĩhutio na njĩra ya kĩhunjio, ũguo no ũmĩrio mũtũrĩre nĩ ndaimono, no ũmĩrio mũtũrĩre nĩ Saitani, tondũ renda kũigua we rĩu nĩ ũrahũthĩka kũhunjia rĩera-inĩ. Ũguo ũmenyo nawe ũrĩ mbara-inĩ ya kũnyitĩrwo speech yaku mĩgwate nĩ Saitani. Ũguo nĩ ihinda rĩaku onawe ũkehoera na ũkamenyaga wĩ kĩgeranio-inĩ, na wahĩtũka kĩgeranio kĩa Ngai, Ngai witũ nĩ egũkorwo arĩ hamwe nawe mũno. Mwathani arogocwo. Menya nĩ ũbatiĩ gũkorwo na andũ erĩ atatũ ũrathomithia kiugo kĩa Ngai, na ũkwambĩrĩria ũguo, na nĩ ũrĩkorwo na kĩgongona kĩa Ngai ũkĩtungata, no ndũgateng'erie ihinda. Ngwĩraga gũteng'eria ihinda nĩ ũgwati, gũteng'eria ihinda nĩ ũgwati. Nĩ ndirikanaga ona thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya kũrĩa andũ mana ni approach mũno, tũkambĩrĩria makanitha nao, makanjĩra njatũre kanitha ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo. Ũmwe ndamwĩrire niĩ ndigatũra kanitha wa Ngai tondũ ti niĩ ndawambĩrĩirie. Akĩnjĩra ndũga succeed in life ũtatũrĩte kanitha gũthiĩ kwambĩrĩria kanitha, ndirĩ ndaigua ũrenda gwĩtua special. Ngĩmwĩra yes, niĩ ndĩ special. Akorwo ndĩ mwĩte-rĩ, Johana ahĩtania na Asadukai-rĩ, na andĩki marũa-rĩ, etwarire River Jordan, mamũkorire kũu akĩmarumĩra kũu akĩmoria rũciaro rũrũ rwa nyoka nũũ mũkinyĩirie ũhoro, rũciaro rũrũ rwa nduĩra nũũ mũkinyĩirie ũhoro, atĩ nĩ mwaigua ũrĩa ibuku rĩa Isaia rĩroiga he mũndũ ũkwanĩrĩra werũ-inĩ. Ngĩmwĩra nĩ ngatobora. That confidence nĩwe ĩrabatarania thĩinĩ waku, na ndũkae kwĩira kana kwĩnyarara. Na nĩma nĩ ndirikanaga tũgĩthiĩ kũhoera kĩwanja kĩa Njetha-inĩ, twarĩ na Wairimũ na Beni na John na Reverend Rachel, na kwarĩ gĩthaka, ciana ici ikĩhũthĩka nĩ Ngai na njĩra ya magegania mũno, na maũndũ marĩa ta Wairimũ atũhoire nĩ tũmonete, maũndũ marĩa ciana icio ciahoire nĩ tũmonete. No rĩu andũ moigaga atĩrĩrĩ, tokai muone andũ tiageria atĩ rĩu atĩ maroka makarũgamia ngari ya magetua nĩ ahoi Ngai, magathiĩ kũhoera harĩa gatagatĩ mĩcege-inĩ, mũtitũ-inĩ, gĩko-inĩ, ta mũndũ ũcio wahanaga ta kĩara. Bwana asifiwe sana. No tũtiamakire nĩ ũrĩa andũ maroiga, tondũ ũngĩrora andũ ndũngĩhota gũ-concentrate. Rĩu no niĩ ndakĩigĩte security, tondũ ndarora ngona haha harĩ na arimũ aingĩ mũno no moke kũbamiĩra bamĩrĩ. Rĩu ndakĩrĩ ready, no matiatũkuhĩrĩirie tũgĩkĩhoya, no nĩ ũraigua magĩtheka na hau, makĩaria na hau, no mũthio matithekaga. Twarĩ ageni area ĩyo, twarĩ ageni mũgũnda-inĩ ũcio, no tũtiatigĩrire. Ona wĩ mũgeni ũndũ-inĩ ũyũ, ũguo ndũgatongorio nĩ guoya, ndũgatongorio nĩ guoya, na ndũkanoige atĩrĩrĩ nĩ ndondoiraga. Ndũtondoiraga. Speech ĩrĩa ũrutaga nĩ njega. Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩu kĩarĩ kĩremithia kĩa mutha kwaga gwathĩka, ũguo nawe ndũkarehe kĩremithia gĩaku gĩa kwaga gwathĩka. Ndũkanoige atĩrĩrĩ ndũĩ Gĩthũngũ kana Gĩthweri, kana ndũhotaga kwaria Gĩkũyũ fluent, lugha ĩrĩa ũhotaga kwaria ariayo. Nĩ tũiguanĩra andũ a Ngai. Ũguo tũkĩambĩrĩria ũndũ ũyũ, tũkũwambĩrĩria tũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai,
tũgĩthiĩ na mbere naguo tũgũthiĩ na mbere naguo tũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, no ndũkae kwĩnyarara ona hanini na ndũkae kwĩira. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndĩrona na arutwo a Jesũ nĩ mahĩngĩkaga nĩ Jesũ, ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, mwatinda na mũndũ akĩhunjia oka akoma gatarũ-inĩ atĩ nĩ mũnogu. Gatarũ-inĩ kwagĩa mbara ya maĩ na huho na indo igwĩtwo makũmbĩ. Arutwo mageria kũng'eng'ana kwarema, magathiĩ makagũthagũtha mũrutani kote kũria tũkĩũra. Thĩinĩ wa Mariko 4:46, mũrutani kote kũria tũkĩũra. Nĩo mathire gũkaya nĩ thĩna, nĩo mathire gũkĩria Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ kũhurũka ahurũkĩte. Agĩũkĩra akĩmarora akĩmoria, mwagĩte gwĩtĩkia nĩkĩ? Akĩambararia guoko, akĩrũgamia rũhuho, akĩrũgamia makũmbĩ, na rĩria rĩkĩhorera o kũhorera. Ningĩ arĩa megũkaya makĩambia kũrania atĩrĩrĩ, kamũndũ ũyũ tarĩ ũ? Kuona rũhuho rĩ na makũmbĩ nĩ imwathĩkagĩra na nĩ imũiguaga, karĩ ũ twĩ nake? Ũguo nĩguo wĩra wa Ngai ũthiaga. No nao rĩrĩa maingĩrire training-inĩ kahora magĩthiĩ magĩkũraga. Ithuĩ ndona ta rĩu rĩrĩa hahũnagio athuri 5,000, Jesũ amerire tũgwĩka atĩa, na kĩrĩndĩ gĩkĩ tũtingĩkĩrekereria tondũ tũikarĩte nakĩo matukũ maingĩ gũkũ werũ-inĩ. Tũgwĩka atĩa? Na amoragia ũguo, nowe nĩoĩ ũrĩa egwĩka. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Omwe wao akiuga gũkũ mĩgate ya ciringi 200 rĩ, wandĩki maigana. Rĩu 200 andũ harĩ 5,000 rĩ, tiga hĩndĩ ĩyo mbeca ciakĩrĩ na value rĩ. No andũ acio nĩ mageretie gwĩciria. Andũ aya maiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai rĩ, mũndũ ũrĩa watwarire riboti akiuga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ gũkũ rĩ, ona no kahĩke haha kena mĩgate ĩigana ũna, thamaki cigana ũna, no hĩndĩ rĩ tũirio tũu tũkĩrĩ kĩ? Ithuĩ ona andũ acio marathiĩ magĩkũraga makona mũgate ũyũ no ũnenehio nĩ mũndũ ũyũ. Mũndũ ũyũ angĩkorwo nĩ arahoreria iria rĩ, nĩ gũkũra marakũra. Mũndũ angĩkorwo nĩ arahoreria makũmbĩ rĩ, na twamenya harĩa mĩgate ya ciringi 200 ndĩngĩigana rĩ, ona tigana na ciringi 200, he kamwana ke harĩa na magacoka makoiga atĩrĩrĩ, tondũ wa nganja, no hĩndĩ rĩ tũirio tũu tũkĩrĩ kĩ? Ũguo nawe wĩ rebo-inĩ ĩyo nĩ gũkũra ũrakũra kahora. Jesũ akiuga nĩ irehwo. No rĩrĩa ciambararia na igũrũ kwĩ Ngai akĩhũmũka, akiuga awa nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga. Arutwo makĩrwo makĩenda kũmenya atĩrĩrĩ, mĩgate ĩno ĩroima kũ? Akĩmanengera marĩe na makĩrwo monganie, tondũ andũ nao mahũna nĩ ũru. Kũrĩ waru ma maita merĩ agate, tondũ mũgate wa matu-inĩ, mũgate umĩte igũrũ direct rĩ, ndũrabatara kũrĩa mũnene, ũrabatara kũrĩa kanini. Nakĩo ona gĩathĩ gatinagio kaigana atĩa? Gatinagio kaigana ũguo. Na ndũkanaire gĩathĩ kĩrĩa woya. Bwana asifiwe sana. Ũcio naguo no ũrutani ũngĩ. Andũ aya marĩ o ũrutani-inĩ, nĩ kũrĩ maũndũ marona na maitho magĩkĩka, magakinya ikinya rĩu rĩngĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ maraigua na matũ magetĩkia. Nĩ kũrĩ maũndũ marekĩka maitho-inĩ mao, tondũ ũrutani ũcio wathirio kũrĩte thĩinĩ wao kahora. Na nĩkĩo ũrona nginya ona marakora kĩonje hekarũ-inĩ magakĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thahabu na betha tũtirĩ. No ririkane atĩrĩrĩ, mũrimũ ũcio ndwakĩrĩ ũtiganu na ndaimono iria maremetwo nĩ kũruta. Kwĩ hĩndĩ ona we ũtangĩahotire kũruta ndaimono, kwĩ hĩndĩ ũtangĩahotire kwaria. Ithuĩ ndũrarikana gwĩ thitango mathitangirwo arutwo a Jesũ Kristo, atĩ mũrutani
ona aruto aya kumarageria kuruta ndaimono ino mararemwo gathuri kau kamakagia muno kau ni gathuri ka Njuku ni gathuri matata kau Jesu agikeheria hau ati no muri uri o aya mara magone kuruta ndaimono ino ri tondu ni makurire na ni magimarire ri na Jesu murithi mwega ndari hamwe nao uria wi nao ni roho mutheru wa Ngai ri Bwana asifiwe sana akamahotithia kuigata ndaimono uguo nawe niguo ugukorwo tari wi kirathi no guthii ukurite kahora kwi maundu urona ukaigania kuona kwi maundu uraigua ukaigania kuigua kwi maundu marekwo urio thiini wondu ucio to kwihindi ugukorwo wi wiki na wakorwo wi wiki ri no uriruta wira uria Ngai akuhete no uriruta wira uria Ngai akuhete Bwana asifiwe sana wira uyu kiri utendaga ni mwitio na gutua ni ui na kwenda ngoga ni kuri ndimendete kuinamirio gutugirio kwambarario ni kuri ndo mugirwa nao ni ndo amaritwa taito ni tondu hihi no amakira ungimakira ni bara Bwana asifiwe sana uguo maundu macio mothe ni maku na ndakwira atiriri ni buildite confidence nani nigite na mwihoko nawe uguo ndiramenya atiri hari uriri no ambiririe kanitha kigongona kia Ngai no thi wega muno no tungate wega muno tondu riu andu hau niwe marorete iguru niwe maroria kiuria Bwana asifiwe sana ate gugithia atia ate Joshua riu hi nidi ndaigua rugano taru ukorio kiuria gitari thiini wa Biblia na gitari thiini wa riera-ini na gitari maguru gitari matu gigatuma unyihe wanyiha ri ugathie maru-ini wi Ngai he ugi tondu ri mundu ringire mundu kumucokeria ri ni akwaga hindi o anyiha iguru rigakuiyurira kahora Bwana asifiwe sana ugatuika murutani uguo riria twaingira Zoom-ini menya twina confidence nawe ndina mwihoko nawe nijiganirite niwe na nijetereire uderife uguo riria ndiroiga hage mundu ukuhoithia hakaga nitakuga nduri urakinyanira ni utigitie ona ufati gukorwo ukihia ufati gukorwo ukihia no gutuhoithia tondu nduremenya na ni wiui no roho wa guoya na ndaimono cia riera-ini igakuonia we to tagiriire ndikane twanyitanira igakuonia we ndukinyaniritie ithimi no gututhomera kiugo kia Ngai na andu aya no tuturite nao woro-ini ndukamake ona wakorwo ni urahoithitie ira ona wakorwo no we uguhoithia no thome kiugo kia Ngai ndukaigue wina thina to ni ihinda ria kihita no gwi kindu kiragaywo na kiria kiragaywo ri kaingi na kaingi ni kugayagwo ri uri mituki nikio wonaga mundu gwitwo Simon Peter ari mituki muno wira-ini wa Mwathani na matu make mari mituki muno ni maiguaga na ruo muno Jesu akiuga kahinda kanini na kunyona ni mukanyona na akiheana uhoro wa uthamaki wa Ngai uria utari na kuria kugererwo Simon Peter matu make to ni mahiu kuigua na muru wa mundu no nginya nyarirwo no nginya oragwo no nginya gerere ruo-ini we maundu macio matikana gukore ori na menye kiri kimundu bold kiri kimundu kinene ninyona ta Peter ari mundu munene muno uguo na thauti yake yari iguru we maundu macio matikana gukore ori twika muhiu wa kuigua maundu ma kiroho na gutaguko ni maundu ma kiroho na waria ni urithia gukirungagwo kuria wahitia ndirona ta Peter ni arungirwo toni Satan wahiukire ta mutego akirwo
coka thutha wakwa Saitani nĩ tondũ we ũrĩ mũhĩngithia. Jesu agĩkũrana ũcio ti Peter ũrĩa njũĩ. Nĩkĩo tũma wone tũkĩrũngana tũkerana na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mũthaka mũno. Na nĩ harĩ maũndũ ndĩrenda tũmenye na tũtaũkĩrwo nĩmo marĩa mwĩnamo marĩa tũĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13 harĩa 16, 17, 18. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Mũtikamake, ihinda rĩa kuohorwo nĩ ikinyu na ihinda rĩa Ngai kwĩgocithia na wĩra ũyũ nĩ ikinyu. Na Ngai nĩ ekwĩgocithia na wĩra ũyũ na Ngai witũ amũrathime. Bwana asifiwe sana. Tũingĩre mĩtambo-inĩ ya Zoom. Nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa gũthoma kũguũrĩrio 13 mũraini wa 16, 17, 18. Na ndũkoige nĩ ũrathomete ira, ndũkoige nĩ ũrarĩtie ira, ndũramenya nĩkĩ kĩratũma nĩwe ũroneka. Nĩ mwaigua andũ a Ngai? Mũrĩ na thayũ wa Mwathani? Ngai nĩ atũmenyereire. Amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Mũndũ ũmwe nĩ atũhoithie. Amen. Ndĩraiguĩka? Ĩĩ nĩ raiguĩka. Amen. Rekei tũhoe. Awa mũthingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩtwoka mbere yaku ithuĩ ndungata ciaku tũgĩgũcokeria ngatho mathaa na mahinda maya ma hwaĩ-inĩ. Nĩtwatĩĩa rĩĩtwa rĩaku Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa ũkoretwo Ngai wa matu nĩtũkoretwo tũgĩbundithio nĩ ndungata yaku John Gĩthĩrĩ ũhoro wa mahinda marĩa twĩnamo na mangĩ baba marĩa marekire gũka. Tũgĩthiĩ gũthoma thĩinĩ wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa Revelation 13 verse 16, 17 na 18. Ndahoya Jehova Ngai ũtũhe ũũgĩ wa Roho Mũtheru. Ndũkareke twĩtongorie ithuĩ, ndũkareke tũke haha kwĩyonania, no ndahoya Roho waku Mũtheru arie ũtũhe witũ, nĩ tondũ we wĩ Ngai na nĩwe Jehova Ngai waugire atĩ ũhoro ũyũ ũhithĩtio imenyi na njũhĩga ũkaguũrĩrio andũ arĩa matarĩ kĩene. Jehova Ngai wa matu-inĩ, no tũrigwo nĩ ũndũ wa maũndũ ma thĩ Jehova, no nĩ tũrenda kũmenya mũno ũhoro wa kiugo gĩaku. Nĩ tũrenda kũguũrĩrio mũno ũhoro wa maũndũ marĩa werire Johana, maũndũ mau matikwandĩkwo ihinda rĩrĩ. Mau nĩmo Jehova Ngai ũratũguũrĩria Roho Mũtheru thĩinĩ witũ. Ndagũcokeria ngatho Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twakwarĩka nĩguo mũke mũtũteithĩrĩrie ũhoro wa kiugo-inĩ gĩaku. Na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Ngai ithe, Ngai mũgũnda na Ngai Roho Mũtheru. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thaburi 4 mũhari wa mbere ĩkuuga atĩrĩrĩ, nyamũkĩria ndakaya, we Ngai wa ũthingu wakwa, nĩwe wanahe mĩaramano ndagĩa hatĩka-inĩ, nginyaria wega waku ihoya rĩakwa ũkĩrĩigue. Theophilus Church tũmbaga o kũmũthathaiya na kũmũhoya Jehova twĩna ũthingu, ũtheru na ũhoro wa ma, na nĩkĩo tũragwĩtĩra mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo tarĩki 3 mweri wa 11. Ndagũthathaiya wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, nĩndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, ndagũthathaiya gatũrũme karĩ rĩrĩ, ndagũthathaiya Ngai wombire, ndagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai. Wewe waweza, wewe waweza, hivi leo nimejua wewe waweza.
tũramũhoya na ma na roho. Tũbararĩtie moko maitũ na igũrũ tũgĩkwĩra gũthera wĩ mũtheru, kwĩyokeka wĩ mwĩyokeku, gũtũgĩra nĩ ũtũgĩrĩte, kũnenehio nĩ ũnenehetio, kũinamĩrĩrwo nĩ wĩinamĩrĩirwo Ngai mwene hinya wothe. Nĩ twagũthathaiya tu, twakũnenehia tu, twagũturĩria ndu tũgĩkwĩra wĩ mũnene, wĩ mũtheru, mũthamaki ũrĩ tha. Twagũthathaiya nĩ ũthondekete mĩtũrĩre itũ, twahiũka mĩena yothe yumaga huho, tondũ nĩwe athamakaga, ndũrekaga tũinũke moko matheri. Ona twainũka mũthenya ũmwe kana ĩrĩ, nĩwekĩraga kĩndũ moko-inĩ maitũ. Twakũhe ũgoci, Tumũgoce. haleluya. Makofi tunapoingia kwenye kigosho. Ngai munene, Ngai munene, Ngai ũrĩa tũraga tene na tene. Ngai munene, Ngai ũrĩa tũraga tene na tene. Tũigue na tũgayane kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Acio maru maregerete nĩ mekwĩhanda wega, macio maroneka ta matangiumagara nĩ mekumagara, na nĩ megũthiĩ makiugaga nĩ Ngai ũhonoketie, nĩ Ngai ũhonoketie, nĩ Ngai ũndeithĩtie, nĩ Ngai ũtharĩte, nĩ Ngai ũndutĩte gĩkuũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tũrathĩrwo nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthĩrĩ. Ndaregana na roho wa wonje mwaka wa 2023, ndaregana na mĩtino ya barabara mwaka wa 2023, ndamwĩtĩria security njega mwaka wa 2023, biacara cianyu itikũhingwo, mũtikũbutwo mawĩra, mũtigũthika aciari anyu, mũtigũkua, mũtigũthika ciana cianyu, mũrĩ atoranĩrie. Na tũrathimwo na maguta matheru kũgerera maandĩko thĩinĩ wa Samueli wa mbere 16 mũhari wa 13, ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, Samueli agĩkĩoya rũhĩa rwa maguta akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo roho wa Jehova ũgĩkora Daudi ena hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya magomanĩte ũmũthĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Mũngĩkaingĩra kĩgongona gĩkĩ mũtengeretio, mwathĩrĩirio gũthira, mwanyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona, maũndũ manyu magacoka muoyo. Oroho tũrĩanĩre gĩathĩ kĩa Mwathani tũgĩtongorio nĩ maandĩko matheru thĩinĩ wa Johana 6 mũhari wa 54, ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa-rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Heo kanya ga gũkorwo tũkĩrĩa mwĩrĩ wa Jesũ Kristo na tũkĩnyua thakame yake, o ũrĩa maandĩko Jesũ atigire watwĩra atĩ twĩkage ũũ kaingĩ kaingĩ na kaingĩ, tũkũririkanage tũrĩkĩrĩa mwĩrĩ na kũnyua thakame yaku. Nyitanĩra na ithuĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tarĩki 3 mweri wa 11 kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, na ngakena ni kumenya nie ni nie ngwirirwo mutharaba iguru, na nie ni nie thuritwo na ngamurwo wega-ini na utugi-ini wa Ngai, na ngagoca Ngai uyu ni tondu ni mwihokeku na ni mutugi. Njitagwo Archbishop John Githiri, na ngakenio ni Ngai ni tondu wa kuhonokia, ona ni tondu wa guthura na kunyamura, na ngatua matua mega na marumu guikara thiini wa kiugo kia Ngai itari na nganja, itari na njika kana njiriri, na itari na undu ona umwe urangitira hinya. Wi karibu sana thiini wa mitambo-ini ya Theophilus TV, na wi karibu sana thiini wa mahoya-ini ma hwaini maria tukoragwo tukinyitanira nawe, na maria tukoretwo tugithii na mbere namo tukiruta urutani kana tukoretwo twi thiini wa Bible study kiugo-ini kia Ngai, na tugatwarana na roho wa Ngai, roho mutheru uria tutwarithitie. Muthenya wa umuthi kuri ona uria Ngai atuhaririirie, kuri ona uria Ngai arenda tuigue na tuike, na ni wega gwathikira mugambo wa Ngai. Mwathani arogocwo. Rekei tuhoe nigetha twambiririe utungata uria Ngai witu atuhaririirie. Ngutiite muno Ngai wa iguru na ngakwinyihiria ni tondu wa tha ciaku. Ni thengio ni tondu wa uhonokio waku. Tugeragira miaki-ini na ndurekaga tucinwo nio. Tugeragira njui-ini na ndurekaga ituthererie ona kana turindwo nicio. Ngai ni thengio. Twagerera marima-ini ni ututhikagira, uguo ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya. Wi Ngai muthemba uria mwega, Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Rekaga tukahituka kigeranio giaku Ngai, no karekaga Jehova tukagia na ugi no menyo no tauku wa kiugo giaku. Ni thengio ni gutwihokera ndagika-ini no na ithaa riri, na ni thengio ni gutuhe mathaa maya kuri aria mari kuraihu, kuri aria mari gukuhi, ugatunyitithania ni tondu wa kiugo giaku. Jesu muthamaki wa thamaki uroteo na urokumio. Thino kwi maundu maria twicukagira, Ngai kirindi kuri maundu maria matwicukagira, no ngagutia tondu iguru kuri uria ritui. Muthamaki wa thamaki ndi moko-ini maku, huthira tuta kindu giaku kia wira, ni tondu we niwe Ngai uria njui na Ngai uria njitikitie. Ririkana ndi wira wa moko maku, ona itari mwagiriru maitho-ini maku, ndi wira wa moko maku. Honokia Ngai, thambia utherie, utherie thuria ya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, no therie kigongona giki Mwathani, roho waku mutheru arute wira ariguo. Ndeiga hariwe Ngai kigongona kia matu-ini, njui ni uri hinya mwingi na uhoti mwingi. Ari othe mari mabururi ma nanja na ari othe mari bururi-ini wa Kenya, bururi twendete muno, othe ndamaiga moko-ini maku, na ndaria kirathimo iguru riao. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru, twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo muno. Riria turi koma, tondu hindi no irigikinya tukinyie miaka 150 tukome, migambo ino ndigakoma no iriaragia. Uguo nikio nyendaga kwaria kiugo ki muoyo, kiugo kina uhotani, na kiugo kina Ngai munene, nigetha ona riria ndithie kaburi-ini nginyitie miaka yakwa ngaigania miaka, mugambo ucio no ukaiguaga. Na ngikorwo mahindi ma Elisha ni mariukagia mundu, ndirarikirie kumenya ona nie ndi na hinya na wathani, ona riria ndi kaburi-ini waigua kiugo giki ugacoka muoyo, wi murwaru ukahona. Mwathani arogocwo muno. Ndiragia na revelation ya mundu gwitwo Elisha, ni mahindi
mathire gutwarirwo mundu wakuite ita-ini ahutania na mahindi ma Elisha agicoka gutura muoyo. Na ni ndiragitua matua mega na marumu ma kwaria mugambo wa Ngai nigetha ona riria ngakorwo itari kuo riu ti uria tweragwo Ibrahimu makiuga magika gukandikwo. Riu ni nginya mbica ikonekana kanitha wa mahinda maya ari wira uria urutitwo. Ndungata cia hindi iyo ri miario ria ciaragia Mwathani arotuiguirira tha. Uguo ni ihinda riega na irumu ria kwaria mugambo uria wiho wa Ngai, kwaria kiugo kia Ngai tondu ni gikaiguo ni thi ona riria ugakorwo tari thi. Kuhanda mbeu njega tondu angikorwo tuthomaga uhoro wa Paulo na video-ini tukimona no maatire utwiki ucio ni Paulo, ucio ni Ng'ania, ucio ni Moses, 10 commandments na matioyagwo video nekoima o uguo. Ithuĩ turoywo video tukaingĩrio mitandao-ini uguo migambo eno itu no igakinyirira andu. Riria Ngai aranguũrĩirie ũndũ ũcio ndirakena na ndirakena muno. Kiumia kiu ni ngoretwo ndi muthuri mukenu na muthuri uhoreretio wega ni Mwathani, na ngakena ni tondu kuri andu ngoretwo ngitungana nao a magegania muno muturire-ini uyu tuturaga. Mundu ndagaga murata wake wa magegania, ona mundu ndaiyire thiri ni God child uyu mwairici uyu niwe ndaiyire thiri. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwega na ni ndirakimenya ihinda ria Ngai ria kinyanira na ihinda ria Ngai ria gacira. Maundu ni meigaga uria Ngai arenda no ti uria mundu arenda. Mwathani arogocwo. Na ndiretikia mwari wa ithe witu Charity Kinio wi mitambo-ini, ndiretikia muri kumwe na mundu gwitwo God child ndimwitaga Gathoni. Ndirariganirwo ni gukuhe namba ciake cia thimu no nigukunengera mutungane na kuu na mwaranirie mutungate Ngai tondu hatikiri undu ungi na Ngai na Ngai no mwihokeku. Ni my classmate na nie kuma ria ndoimire thukuru ndunganite na my classmate o ucio tu umwe acio angĩ kuria mathire na ni thutha wa miaka ta 30 mithiru. Riu gitunganite na mundu miaka 30, mundu mukianitie nake, mundu mugimarite nake, mundu mukuririire nake, mundu ukui tondu ona God child yanjirire ngamwetha piu nigetha he karugano gaku ka wi thukuru ni ukaheo ciothe. God child ndukamake. Bwana asifiwe sana. Na ngagikenera undu ucio muno muno na ngoiga Ngai akimurathime muno na mwike wega na uririkane ni ndakwirite uhoro wa mwarimu wakwa wa CRI ni mami wa Charity ucio ngucienda na muhe uhoro wa mwarimu wakwa wa CRI njuyo umwe tu na ngakigoca Ngai ni tondu wa undu ucio na tondu ni njui ni akoretwo thabari na ni agikinyite wega. Ngai akurathime uri bururi-ini ucio. Nawe mwarimu wakwa wa CRI ri githĩ ndurakiona ndiakuretire down no ndiragithomithia wega o uria wandutire guthomithia tuhorerete na undu ucio ngakigocera Ngai muno muno ni tondu waguo. Na niĩ nĩ njũĩ ona inyuĩ mũrĩ na tũrũgano twanyu mwĩ natuo karĩa mũndũ enako ka weekend ĩyo ĩthirĩte ka matukũ marĩa mahĩtũkĩte na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku na ngakena nĩ tondũ nĩ tũthiĩte na mbere na kwĩruta kiugo kĩa Ngai na gũthoma kiugo kĩa Ngai na rĩu ngarutana ngĩmenyaga ndina arutwo erũ tũthomaga nao marenda gũthikĩrĩria ũrĩa mwarimu wa CRI atũthomithagia na marenda kũmenya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro ũrĩa wothe twarĩtie wĩ YouTube-inĩ na ũhoro ũrĩa wothe tũrutanĩte wĩ YouTube-inĩ na ngakenera Ngai nĩ tondũ ndiũthomithĩtie Kenya tu nĩ thĩ yothe handũ ya rũma
noguo niguo kwĩrirĩria gwakwa gwatariĩ na niguo kũhana. Nĩndĩretĩkia ihinda nĩ ikinyu rĩa thĩ ĩno ĩmenye kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ, na ngwĩraga maingĩ tũtigwĩtukania na thamaki na andũ arĩa marĩ igweta atĩ nĩgetha twambarare. Tũkũrũgama wega na kiugo kĩa Ngai, tũtekũmind thahabu na fedha, tũkĩmenyaga nĩ cia gũthira, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩtũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation, thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na tũrathoma thĩinĩ wa chapter 13. Nĩtũthomete chapter 1 up to chapter 13, na nĩnjũĩ nĩ harĩ maũndũ marĩa tũmenyete kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ marĩa tũthomete thĩinĩ wa Revelation, no mo tũgũthiĩ na mbere namo, na nĩ ngoretwo ngĩgoca Ngai mũno nĩ tondũ wa ciũria iria mũkoretwo mũkĩũria, na mĩgambo yanyu nĩ ndĩmĩiguĩte audio-inĩ, mathaithana manyu nĩ ndĩmaiguĩte, na andũ nĩ marenda mũno tũcokera Revelation, na tũtingĩcokera tũkinyĩte haha gatagatĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, twambe tũmĩrĩkie nĩgetha okorwo nĩ tũgũcokera rĩngĩ-rĩ, tũmĩcokere ĩgĩe cama mũno makĩria, ũkĩmenyaga nĩkĩ ũrathoma. Tondũ riboti iria ciĩ haha nĩ cia kuga andũ othe marenda ũhoro wa Revelation ĩcokerwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ atwĩtĩkĩria tũgũcokera o ũrĩa roho wa Ngai egũtũteithia, tondũ andũ nĩ hĩndĩ rĩu maraigua tarĩ hĩndĩ marambĩrĩria kwenda ibuku rĩrĩ rĩa Revelation, na nĩrĩo ibuku rĩrĩa andũ manetigĩra mũno kwaria ũhoro warĩo, no nĩrĩo ibuku rĩa mahinda marĩa tũrĩ. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga, ona mũini wa rwĩmbo gĩteithio nĩ Ngai akiuga, gũkena na kũrathimwo nĩ arĩa marĩ ho thĩinĩ wa ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio, na nĩ arĩa makũranaga ũhoro wa mahinda marĩa tũrĩ na mahinda marĩa tũrorete. Mahinda marĩa megũka nĩ mahinda marĩa marathĩtwo nĩ Johana wa kũguũrĩrio. Nĩ twathomire na tũkĩmenya kũguũrĩrio nĩ kwaũ, tondũ andũ aingĩ manaiga nĩ kũguũrĩrio kwa Johana, na nĩ wega ũmenye Johana arutire ũhoro ũyũ kũ. Ũguũrio maandĩko moigaga nĩ wa Jesu Kristo, wa maũndũ marĩa aheirwo nĩ Ngai nĩguo onie ndungata ciake maũndũ marĩa matarĩ hingo matagakinya narua. Ĩyo nĩyo ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nake agĩka atĩ, akĩũtũma kũgerera mũraika wake, akĩũmenyithia ndungata yake Johana. Na nĩkĩo kuona Johana nĩ mũhĩgĩrĩru mũno maũndũ-inĩ maingĩ, ona ũngĩthoma ibuku rĩa Johana Injiri, John the Gospel, ndakũrire rĩ maũndũ maritũ mũno, na rĩ maũndũ mabataraga gũtarĩrio wega. Na ũguũrio ũyũ Johana aheirwo nĩ Ngai, nĩ aheirwo nginya ũguũrio wa maũndũ marĩa ũteciragia tarĩ mo kana tarĩ guo. Nĩ harĩ mũndũ ngũtaragĩria ũmũthĩ, ngamwĩra Johana nĩwe wonirio nginya kũrĩa thitoo ya marurumĩ ĩrĩ kũrĩa igũrũ kwa Ngai. Johana nĩwe wonirio ũhoro wa thitoo ya rũhuho kũrĩa ĩrĩ. Huho ici ihũraga andũ, ciunangaga mĩtĩ, marurumĩ maya, ngwa, mbura nene. Johana nĩonirio thitoo yamo, na nĩtũthomete maũndũ macio. Tondũ ngwatanĩro ya Johana na Ngai, nĩngwenda gũkũririkania harĩa yambĩrĩirie. Mũndũ ũgwĩtwo John na mũndũ ũgwĩtwo Peter na mũrutwo ũcio ũngĩ wetagwo James, marĩ atatũ marĩ ngoro-inĩ mũno ya Jesu Kristo. Na rĩrĩa Jesu Kristo akinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kumagara ũtungata-inĩ mũritũ kĩrĩma igũrũ,
ambataga na arutwo aya atatu. Uguo nĩ marĩ thiri nyingĩ mũno cio thamaki wa igũrũ marĩ nacio gũkĩra arutwo aya angĩ. Na nĩkĩo maandĩko mamwĩtaga ũrĩa warĩ kĩmenyi kĩa maũndũ ma Ngai, ũrĩa warĩ kĩmenyi kĩa maũndũ ma ũguũrio wa mahinda marĩa tũrĩ na mahinda marĩa magoka. Uguo tũkĩaria ũhoro wa kũguũrĩrio o ũguo andũ mara request tũcokere nĩ tũgũcokera, tondũ nĩ ũndũ ũtathiraga cama na nĩ ũndũ ũtathiraga taste, ũtũrĩte wĩ evergreen. No nayo ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio no rĩkũrutĩte maũndũ maingĩ mũno, no kohĩga ũhoro wa nginya makanitha marĩa 7 ma Asia, na tũgĩciria ũhoro wa makanitha macio 7 ma Asia ũkaririkana nĩ twathomire mũno ũhoro wa makanitha macio mothe na ngĩgũtarĩria. No thĩinĩ wa makanitha macio ma Asia nĩ ndĩrageragia gwĩka research yakwa makanitha ũmũthĩ ũyũ matariĩ atĩa. Ngona makanitha marĩa makĩtwo mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru mabũrũri-inĩ marĩa manaka makanitha manene ũmũthĩ ũyũ matuĩkĩte museum, na ũmũthĩ ũyũ matuĩkĩte nyũmba cia gũthiĩ kwĩrorerwo ariũ na ithe witũ, tondũ ũhoro wa Ngai nĩ wathirire thĩinĩ wa andũ aya. Na nĩkĩo maandĩko moigaga Jesu Kristo oigire ndokĩte kũrĩ arĩa marĩ akwa kĩũmbe na makĩndega. Nĩkĩo gĩtũmaga wone Africans ũhoro wa Ngai wambararĩte mũno, tondũ ũhoro ũhonokio wokĩte kũrĩ Isiraeli makĩũreject na makĩũgũtha mateke no kiuma. No kũrĩ ithuĩ tondũ tũtiarĩ andũ a gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai, twarĩ ndũrĩrĩ, Ngai witũ akĩreka na ithuĩ twamũkĩre ũhonokio, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo tondũ makanitha maya mathire magĩtuĩka museum, makĩtwo na indo cia goro mũno, makĩtwo makanitha manene mũno, ũmũthĩ ũyũ kanitha ũrĩa Ngai arabatara nĩ kanitha wa ngoro yaku. Atĩ Ngai ndatũraga hekalu-inĩ iria ciakĩtwo na moko ma andũ. Gũtiramakania ciakĩtwo na thogora ũrĩkũ, gũtiramakania ciakĩtwo fiti cigana kana yadi cigana, no Ngai ndatũraga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ icio. Kĩrĩa Ngai arabatara nĩ ngoro yaku, kĩrĩa Ngai arabatara nĩ meciria maku, na ũrutani ũcio wothe nĩ ndĩmũrutĩte nĩ tũthomete na tũgathiĩ tũkĩonaga mageca maitũ, ũru witũ, wathe witũ, na tũgathiĩ tũkĩhingũkaga maitho. Nĩ ndĩreciragia nĩ tũkũingĩra ũhoro-inĩ wa pyramid nĩ tondũ wa mũndũ wetagwo Enoko. Bwana asifiwe sana. Kaingĩ na kaingĩ ũhoro wa Enoko nĩ ndamũthomeire na ngĩmwĩra Enoko no gũthiĩ athire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na no nyende ũnjĩre atĩrĩrĩ, Enoko ambatĩte mbere ya Nuhu kana ambatire thutha wa Nuhu gwaka thabina? Bwana asifiwe sana. Maũndũ macio mothe nĩ njũrĩtio na no tũgũcokanĩria na no tũkũrania. Ngakiuga gatagatĩ-inĩ ka makanitha maya 7 ma Asia makĩaria ũhoro wamo, gũtirĩ kanitha ona ũmwe ũtaracukĩrwo ũndũ, gũtirĩ kanitha ũtaroroterwo kĩndũ. No ariũ na ithe witũ, ũrĩa ngwenda tũmenye nĩ atĩ kanitha ũrĩa Ngai abatarĩtio nĩguo ti ũcio wakĩtwo nĩ moko ma mũndũ, ti ũcio wakĩtwo ĩka-inĩ 10, ti ũcio mũthaka ũgemetio na thahabu na mahiga ma goro mũno no gakwo tagakwo rĩngĩ. Nĩ kanitha wa ngoro yaku. Na kanitha wa ngoro yaku, maũndũ marĩa ũrabatara nĩ maũndũ manyinyi mũno: kiugo kĩa Ngai na kũmenyerera kiugo kĩa Ngai, ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, na kwĩgwatĩra mathani 10 ma Ngai. Ũcio nĩguo kanitha ũrĩa ũrakenia Jehova Jireh ihinda-inĩ rĩrĩ, na nĩguo kanitha ũrĩa ũrakenia Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Andũ nĩ macoketie cira wa Perigamo riko na nĩ wega gũkwĩra ũrĩa kũrĩ, na magacokia cira mũritũ wa Perigamo makĩenda macokererwo ũhoro ũyũ. Na nĩ tũthomete maũndũ maingĩ mũno, mamwe mamo wĩ namo, mamwe mamo nĩ ũmoĩ. Nĩ tũthomete ũhoro wa mũtumia wĩ haha, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na mũtumia ũyũ nĩ nyonire mũndũ komentete ũhoro wake
twamwĩtaga atĩa tandirikaniai Jezebel twamwĩtaga Jezebel. Bwana asifiwe sana. Hagia mũndũ oiga atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ nĩ ũbatiĩ ũtarĩrie rĩngĩ, na ũhoro ũyũ nĩ ũbatiĩ andũ maũmenye, nĩgetha andũ mamenye maroho marĩa maratungata kanitha nĩ marĩkũ. Roho ũrĩa wambararĩte thĩinĩ wa matũũra nĩ ũrĩkũ. Ndagweta ũhoro wa Enoch tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũndirikanirie, nĩ tũigĩte nĩ tũgũthoma ũhoro wa pyramids iria Enoch atigĩte Enoch nĩ atigĩte pyramids agĩcoka kwambata, ũguo nĩ arutĩte wĩra mwega, na nĩ ngũkuonia kũrĩa manyitanĩire, tondũ Enoch he rũgano rwake very interesting rũkoragwo rwĩ rwega mũno na Ngai nĩ ndakũhutĩirie hanini, na nĩ njũĩ Ngai no egũtũteithia na nĩ tũgũthoma maũndũ maya mothe. Nĩ Revelation 2:20 na gwĩciria maũndũ matari ũguo. Tũgĩciria ũhoro wa Jezebel makanitha-inĩ nĩ roho mũũru wĩhithĩte. Nderirwo nĩ cũcũ wa kĩgongona ĩtagwo ndaimono njũgĩ. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru ta roho mũũgĩ wa Saitani. Roho mũũgĩ wa Saitani nĩ ũhotaga kũhĩnga andũ a Ngai na nĩ ũhotaga kũhĩngĩca andũ a Ngai na ndũtaũkĩkaga. Na hena ũndũ professor kũnjũrĩtie, kana roho wa Jezebel nĩ ũhocagio harĩ mũndũ. Nĩ ũhocagio ũkarutagĩra Jezebel wĩra, no ndũĩ nĩ Jezebel ũrarutĩra wĩra, ũreciria nĩ Ngai wa igũrũ ũrarutĩra wĩra. Na ena ruo na ũndũ wĩho, no tũtikwaria ndagĩka-inĩ ĩno tondũ nĩ awonete bũrũri-inĩ na matũũra-inĩ na makanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndona nĩ mwanyita maũndũ macio mothe, na Waithĩra nĩ atuĩra Jezebel thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro etuaga mũrathi wa maũndũ, na nĩo makona makuĩte spirit ya diviners honoku. Nĩ diviners but ameokoka kabisa, na ũngĩaga kũmũtaũkwo Jezebel endaga kũdominate. Nĩ arĩ spirit ya kũdominate na nĩ arĩ spirit njũru mũno endaga kũhũthĩra, ĩtagwo kingly spirit. Na ũngĩona mũndũ nĩ akinya level-inĩ ĩyo ũthamaki-inĩ wa nduma, nĩ level ĩrĩ ũgwati mũingĩ mũno. Ũthamaki-inĩ wa Ngai ti andũ aingĩ metĩkagĩra gũkinya kingly spirit, gwathana na kuuga na gwĩkwo. No na arĩa metĩkĩra gũkinya, Ngai witũ nĩ amahũthagĩra, Ngai witũ nĩ amahũthagĩria wĩra, no na tuo tũbara tũgakorwo tũrĩ o tũingĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũgũthiĩ tũgĩcokagĩra maũndũ ũrĩa roho wa Ngai egũtũteithia. Na ndona twerwo nĩ tũthomete arĩa moraganaga na moko mene. Rĩu ĩno ĩkoragwo arĩ level ya kingly spirit, roho mũũru wa ndaimono. Na kingly spirit nĩ yathanaga ũke ũragwo wĩ harĩa ũrĩ, nayo nĩyo athamaki mahũthagĩra kũragana, athamaki othe athĩ. Mũthamaki ndangĩũka na mũcinga akũrathe, mũthamaki atũmanaga ũragwo. Nĩ mũthamaki wa kũraga, no ahũthĩra guoko kwa mũndũ gũkũraga. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo maũndũ macio mothe ngwĩciria nĩ twa highlight na nĩ twanyita, na no tuona Grace Roman agĩtũhe ũhoro wa 1 Kings chapter 18, Jezebel na mũndũ ũgwĩtwo Elijah ũrĩa matwaranire. Bwana asifiwe sana. Na Teresa nake nĩ aingĩrĩra George Kiari oiga tuonire Jezebel nĩ roho ũngĩkorwo ona thĩinĩ wa thuri. Oiga atumia nĩ maingĩrĩirwo mũno. Rĩu hau agweta oiga na George Kiari nĩ maingĩragwo nĩ roho ũyũ na Peter Kimani. Ngai witũ no mwega. Twatigĩrĩire thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13 na nĩ twathomete mũno ũhoro wa raini ya 16
na nituthomete uhoro wa line ya 17 na 18 nigetha tuingire uhoro-ini wa namba ĩno 666 nĩ namba ya mũndũ ĩkĩgerwo na nĩ namba ĩrĩa andũ aingĩ mekũingĩra thĩinĩ wayo mategũtaũkwo na matekũmenya, na nĩ ndĩmwĩrĩte maingĩ namba ĩno ĩkũingĩra thĩinĩ wa andũ kahora tondũ nĩ twĩkĩtwo test na tũkonekana ũritũ witũ wĩkũ. Rĩa mbere nĩ tũrekirwo test na cindano cia COVID na andũ makĩrwo nĩ megũkua matigũ travel, na ngĩmwĩra COVID yo ngĩmwĩra nyamũ ĩyo nĩ ĩkũheanĩrwo certificate ũcio nĩ mũkũririkana ũguo, na ũndũ ũcio ũgĩũka na ũkĩhinga. Rĩu ningĩ ũndũ ũcio nĩ tondũ kwĩna maũndũ marenda kũ-eliminate thĩinĩ wa maũndũ-inĩ matiganĩte, nĩ ũgũcokio na nĩ ũkũrivivwo rĩngĩ na ũkaririkanagio nawe tondũ wĩ haha ndwathecetwo. Ũguo tũrenda ũthiĩ ũrehe certificate yaku okorwo nĩ wathecetwo nĩgetha nĩ gũkwambĩrĩria tũndũ tũu na andũ mambĩrĩrie mũno kũ-discourage wĩra-inĩ na kĩ na maũndũ maingĩ na angĩ mage gũtravel, thĩna ũcio no ũkũrivive rĩngĩ. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga mũrangĩri angĩkona ũru werekeire itũũra age kũwanĩrĩra, ũru ũcio ũngĩgoka thakame ĩrĩa ĩgaitĩka ĩgacokerera mũrangĩri ũcio. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũikĩtio thĩinĩ wa kĩgeranio-inĩ na tũkonekana ũhũthũ witũ ũrĩa ũtariĩ. Nĩ tũikĩtio thĩinĩ wa kĩgeranio-inĩ ona thimũ-inĩ ici tondũ thimũ ici nĩ ũrahingũra na kĩara na ũkahingũra na thithi, na namba ĩno rĩ ĩgekĩrwo thithi na guoko kwa mũndũ. Ta njĩra igekĩrwo guoko kũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio nĩ harĩ mũtumia warĩrire mũno anjũragia kana ate thimũ. Ngĩmwĩra ndiragũthomithia ngũguoyohie na ndiragũthomithia ũte thimũ, ndiragũthomithia ũmenye na wĩikare ũĩ. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ mũgĩ ndahana mũndũ mũritu. Mũndũ ũthomete ndangĩringithanio na mũndũ ũtathomete. Mũndũ wĩna ũmenyo na ũgĩ wa Ngai no akũrĩkanaga, na githĩ mũtiakĩnyitire ũhoro wa gũkorwo nĩ tũikĩtio kĩgeranio-inĩ na tũkoneka ũrĩa tũhana. Githĩ ndwamenya gadget ĩno ya thimũ nĩ ĩkuĩte maũndũ maku mothe. Githĩ ndũrĩ wahingũra, ndiĩ kana amwe nĩ makĩrĩ na thimũ ici cia kũhingũra na thithi, ũgeka ũguo tu. Ĩyo nĩ experiment kũrorwo kana namba nĩ ĩkaruta wĩra kana nĩ ĩkũruta wĩra. Githĩ mĩrango ya kũu kwanyu wĩra-inĩ ndũhingũraga na kĩara? Ũcio nĩ ũgĩ, nĩ tekinoronjĩ na nĩ njega na tũgũtwarana nayo ũrĩa ĩhana. No ũririkane no ĩratũkuhĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Na no ĩratũhũthĩria mawĩra 1 2 3 na no ĩratũma kũmenyeke ũrĩa mũndũ egũikĩka kana egũcorwo egwĩkwo nĩgetha acoreke namba ĩno. Ũguo maũndũ maya mothe ũrona nĩ practice, na tũgĩtĩkanĩria na andũ haha nĩ practical rĩu ĩrekwo na nĩ thiĩte ingĩranĩte kahora tondũ gũka kwa Jesu Kristo kũrĩ hakuhĩ, nĩ hakuhĩ kũgĩra kanitha mũrũ wa Ngai. Andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai mũno na andũ arĩa mohĩgĩrĩire mũno ũhoro-inĩ wa Ũtatũ Mũtheru, nĩ ndamwĩrire ũgĩ ũrĩa ingĩenda tũkorwo twĩnaguo nĩ wa ũrĩa tũgũtoria ndamathia, na ngĩmwĩra ndamathia tũkũmĩtoria na thĩinĩ wa kũguũrĩrio ĩno mwena ũyũ ũngĩ 12. Bwana asifiwe sana. Kũguũrĩrio 12. Rĩu ĩyo nĩ thiri, na ngĩkwĩra nĩ thiri ĩrokĩra haha. Kiugo kĩa Ngai kiugaga haha nĩ ha ũgĩ. Githĩ tũtithomete? Naho haha rĩ hena ũgĩ. Nĩ ũgĩ ũrĩkũ ũrabatarania thĩinĩ wa ndamathia-inĩ ici?
nĩ ũgĩ ũrĩkũ ũrabatarania thĩinĩ wa roho-inĩ ũyũ wa mũcukani na thĩinĩ wa roho-inĩ ũyũ wa ndamathia kana caitani. Nĩ wa kũmĩtoria ndamathi ĩno tondũ nĩ ũtarĩrio wega nĩ maandĩko thĩinĩ wa kũguũrĩrio 12 ũkerwo atĩrĩrĩ, na nĩ tũthomete nawe, na atĩ kũrĩa igũrũ Johana nĩ kuonio onirio ũrirũ mũnene, akĩona ũrirũ mũnene igũrũ, na nĩ mũndũ wa nja wĩhumbĩte riũa na akinyĩte mweri na magũrũ make. Mũndũ wa nja, Bwana asifiwe sana, wĩhumbĩte riũa mwĩrĩ wake wothe na akinyĩte mweri na magũrũ make, na akagĩa thũmbĩ mũtwe ya njata 10 na cigana. Na haha njata ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, njata-rĩ sana ĩgĩtaũrwo nĩ minaga gĩkeno kana nĩ minaga gũcangarara, na nĩkĩo gĩtũmaga wone mĩkawa ĩrĩa mĩnene ya ikeno ĩringithanagio na njata. Nĩ kũrĩ 5 star, nĩ kũrĩ 3 star, njika nĩ kũrĩ 1 star. Ngwĩciria 1 star no ĩkorirwo ĩ hau gathanjĩ hau haitũ kana gatũra kau ka hau hanyu. No star ici ingĩ ciothe njata 5, mũkawa wa njata 5-rĩ, mũkawa wa njata 6-rĩ, wa njata 10-rĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ kĩndũ kĩroneka, nĩ kĩndũ gĩthaka nĩ maitho ma mũndũ. Ona thibitarĩ ngwĩciria nĩ irĩtagwo na stars, nĩ kũrĩ level 1, level 2, ndikiũĩ mũno, ndiũhĩgĩrĩire mũno ũhoro-inĩ wa kĩrĩa, no nĩ njũĩ andũ arĩa me haha, mandagĩtarĩ na manurse na matrons arĩa Ngai agĩtũhete nĩ mekũnyita ũrĩa ndĩroiga na no matũtarĩrie wegega. Nĩ ũkoraga ũkaigua general wards, thibitarĩ sijui level 5, ĩyo nĩ level 4, ĩyo nĩ level 3, ithiaga irĩtĩtwo ũguo o njata harĩ ũrĩa akoragwo ĩkĩmini. Na njata ici 12 harĩ mũtumia ũyũ-rĩ, harĩ ũrĩa ciaminaga. No menye maandĩko ma Ngai matwĩrire mũtumia ũyũ arĩ na ihu, na ihu rĩrĩa akuĩte-rĩ, Bwana asifiwe sana, ũmenye nĩ gũkayakayaga akĩrũmagwo tondũ ihinda rĩa gũciara nĩ ikinyu. Noguo maandĩko matwĩrire ihinda rĩa kwenda gũciara nĩ ikinyu. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ rĩu wa kũguũrĩrio 12 na gũgĩcoka gũkĩoneka ũrirũ ũngĩ o igũrũ rĩu, na no ũronio maũndũ maya nĩ Johana ũyũ wa kũguũrĩrio, ũyũ warĩ kĩmenyi kĩa maũndũ ma Ngai, atĩ gũgĩcoka gũkĩoneka ũrirũ ũngĩ igũrũ, na atĩrĩ nĩ ndamathia nene ndune mũno. Ndune-rĩ nĩ kuuga rangi ta wa gakarakũ, ndune mũno, ĩna mĩtwe 7 na hĩa 10. Hĩa ici 10-rĩ, ũririkane nĩ tũthomete ũhoro wa hĩa na hau thutha, kũguũrĩrio 11, 18, kũu ũguo nĩ tũthomete ũhoro wa hĩa. Na hĩa ici-rĩ nĩ mothamaki marĩa marahũkaga, tondũ rũhĩa ruothe rũrũgamagĩrĩra ũthamaki. Rũhĩa o ruothe rũnene kana rũnyinyi rũrũgamagĩrĩra ũthamaki na mothamaki mothe ma thĩ. Na ngĩgũtarĩria ũhoro wa nyamũ ĩno ĩgwĩtwo dragon. Ngĩkwĩra dragon ihinda rĩayo rĩa gũthamaka thĩ nĩ ikinyu, na dragon-rĩ ĩna ũtonga mũnene mũno na nĩ ĩgũtawara thĩ kwa ihinda. So ũguo tũgathoma maũndũ macio mothe na magakorwo Ngai nĩ atũteithĩtie na tũkaguũkĩrwo nĩmo, na tũkaringithania na mabũrũri marĩa twĩ thĩinĩ wamo, tũkaringithania na matũũra marĩa twĩ thĩinĩ wamo na thamaki arĩa makoretwo magĩũka. Ngĩkwĩra ũthamaki ũrĩa ũtigarĩte nĩ wa thĩ na wa kanitha, na harĩa kanitha ĩnyitanĩire na mũmena Kristo, na nĩ muonete ũguo kanitha ĩkĩnyitana na mũmena Kristo, no nĩ andũ magĩciria. Bwana asifiwe sana. Mũithĩramu ndarĩ aranyitana na mũkristiano ũrĩa andũ mareciria, nĩ tondũ kĩrĩa mugaga nĩ kanitha na nĩ gĩtheru ti kĩo. Na tũgĩthoma ũhoro wa rĩrĩa mũkona, na tũgĩthoma ũhoro ũcio thĩinĩ nginya wa Mathayo, atĩ rĩrĩa mũkona kĩrĩa gĩthahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru, o kĩrĩa gĩa kũkiria ihoru, kĩrĩa kĩaririo ũhoro wakĩo nĩ mũnabii Danieli, hĩndĩ ĩyo mũhoi Ngai wothe nĩ amenye, na hĩndĩ ĩyo mũthaithi Ngai wothe nĩ amenye, arĩa magakorwo me nyũmba igũrũ matikanaikũrũke. Ũhoro ũcio wothe tũgĩthoma na nĩ tũiguĩte. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ,
thĩinĩ wa kũguũrĩrio no 12 atĩ na gũgĩcoka gũkĩoneka ũrirũ ũngĩ mũnene igũrũ, na nĩ atĩrĩ, nĩ ndamathia nene ndune mũno ĩna mĩtwe 7 na hĩa 10. Nĩ ndatigĩrĩire nĩ ndakwĩra tondũ ndakwĩrire niĩ ndite ya kariko, nĩ tũkuoya rũhĩa rũmwe tũkĩroraga mothamaki 10 marĩa manyitithanĩtie thĩ. Matikinyĩte 10 wega, meĩtaga G7, mabũrũri marĩa marĩ hinya na marĩa marĩ igweta, marĩa makoragwo makĩenda gũ-control economy ya thĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ no nginya ũinamĩrĩre athamaki aya wĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa nĩgetha ũrĩe na ũnyue. No ngĩkwĩra thĩinĩ wa thĩ na thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ maitũ ma Africa nĩ gũkũmenyeka athamaki arĩa mendete Ngai na manaroho, na nĩ gũkũmenyeka athamaki a andũ. Maũndũ macio mothe githĩ to tũkĩgwetete arĩ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe nĩ maũndũ wonete, nĩ maũndũ wĩ thĩinĩ wamo, na nĩ maũndũ wĩiguĩte. No tũtionaga tarĩ ũrathi ũrahinga, tuonaga tarĩ o wĩra tũraruta. No nĩ ũrathi ũrahinga wa gũkũririkania gũka kwa Jesu Kristo kũrĩ hakuhĩ mũno. Tondũ athamaki a kanitha monekaga ta manyitanire, popu kũnyitana na mũithĩramu. Bwana asifiwe sana. No hatirĩ harakinya hau, hatigarĩte hanyani na marigũ. Na nĩ ngũkũguũrĩria thiri ĩno na ngwĩre harĩa tũrĩ. Gĩkĩ no kĩgeranio-inĩ tũraikio, tũrorwo kana hihi tũrĩ oraini. No ũririkane ũcio tiwe mũnene wa kanitha, nĩ mũnene wa kanitha ũmwe. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩ ũrĩa inamagĩrĩrwo nĩ andũ ake, kũrĩ ũrĩa tũgagĩrio nĩ andũ ake. Tarĩu niĩ ndĩ archbishop wa kanitha wa Theophilus, na gũtirĩ ũngĩ thĩinĩ wa thĩ yothe, gũtirĩ archbishop ũngĩ thĩinĩ wa thĩ, na kanitha ũyũ witũ menye nĩ international. Bwana asifiwe sana. Mũngĩnjĩta rĩtwa mũndũ mũtheru, niĩ rĩu muge atĩ rĩu Gĩthirĩ tũrĩgwĩtaga Gĩthirĩ mũtheru, St John Gĩthirĩ, marĩtwa macio. Bwana asifiwe sana. Mũngĩkorwo mũrĩ atege nĩ muge wa andũ, tondũ nĩ kũinamĩrĩra mũngĩkorwo mũkĩinamĩrĩra mũndũ, mũrenda mũrorwo kana namba ĩno yakinyĩrĩra nayo imĩra nĩ mũkũhota kũinamĩrĩra mũndũ wega. Bwana asifiwe sana. Na ngĩmwĩra ndirĩ ũndũ ngũmũhitha, ngũmũhe ũhoro wothe nĩgetha onokorwo nĩ mũndũ kũrengwo kamũtwe arengwo kamũtwe arĩtie. Tondũ Stefano akuire arĩtie, Johana ũyũ wa kũguũrĩrio ona atwarwo gĩthima-inĩ kĩa Patimo, na nĩ wamenya gĩthama-inĩ kĩa Patimo kĩrĩ o thĩinĩ wa thĩ ĩno na kĩrĩ o thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũmwe mũĩ. Bwana asifiwe sana. Jesu Kristo nĩ harĩ mwanake wa mũkorire akĩmũria mũrutani mwega, ingĩka atĩa nĩgetha ngagaya ũthamaki wa igũrũ? Jesu akĩmũria, ũkũnjĩta mwega nĩkĩ? Na gũtirĩ mwega tiga o ũmwe Ngai. Mwathani arogocwo. Na akĩendaga kũmenya nĩ thogora ũrĩkũ angĩheo nĩgetha ahote kũruta mbeca, tondũ arĩ mũhũri wa biacara gĩtonga, agae ũthamaki wa igũrũ kana ũrĩhĩre thogora cash mane. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũkũnjĩta mwega nĩkĩ? Na gũtirĩ mwega tiga o ũmwe Ngai. Jesu Kristo akiurio nĩ mwanake ũcio atĩrĩrĩ kana nĩ mũthuri ũcio, ingĩka atĩa nĩgetha ngagaya ũthamaki wa Ngai? Jesu akĩmwĩra, thiĩ wendie indo ciaku ũhe athĩni. Eka mathabu aririkana ũrĩa mũtongu ũrĩa ũkĩraga tene gũthiĩ marigiti ya hĩndĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Aigua nĩ ekwendia indo ciake ahe athĩni, ũhoro ũcio ũkĩmũritũhĩra. Jesu akĩmwĩra, nĩ kũhũthĩire gĩtonga kĩage kuona ũthamaki wa Ngai. Atĩ nĩ kaba ngamĩre tonyere kahoro ga cindano gũkĩra gĩtonga gĩkona ũthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ arotũrũĩrĩra. Ũguo gũkĩoneka ũrirũ ũngĩ mũnene nĩguo tũroiga, na ũhoro ũcio wa mũtumia ũcio warĩ na njata 12. Ũhoro wa ndamathia nene tũhutĩtie ndune mũno, ũhoro wa hĩa 10 nĩ tũhutĩtie ndĩrĩ o harĩa thĩinĩ wa Danieli.
mitwe yayo iguru ikagia na manage mugwanja monene. Manage ni maundu maya twikagirirwo monene mothamaki wikagirirwo no tutirona tari urathi wa Ngai urahinga. Ngikwira kugwatwo ni kirumi ni mundu uri urahingia urathi na mundu uri uratuma urathi uhinge. Mwathani arogocwo. Mundu ucio ni murume na akagekwo muno ni kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na maandiko makoiga atiriri thiini wa Kuguriro 12 thiini wa Kamuraini ka 4 ati nakio githita kiayo giakururitie njata cia iguru gicunji gia 3. Uririkane Saitani akiharurukio thi ni gicuthi kia ndamathia giathiururukire. Mundu wothe kiahutirie agikorwo ni aharurukio thi. Mwathani arogocwo. Na ngetikia gatagati-ini ka maundu maya mothe ndamathia riria yarugamire mbere ya mundu wa Jocio. No ririkana mundu wa Joyo akinyete riua agakinya mweri ena njata. Ndamathia yetagirira mwana uyu aciarwo ihuria mwana uyu imunohe. Ruciaro rwa mutumia kuma riria Saitani aharurukirio thi kuma iguru, Saitani akoragwo etereire ruciaro ruru rwa mundu wanja. Reke huthire kiugo giki, Saitani akoragwo etereire ruciaro rwa mundu muka. Tondu thi yakomborirwo na ihu ria mundu wanja. Mwathani arogocwo. Kugerera ndaini ya Mariamu, Jesu agiciarwo muhonokia wa kirindi muhuro wa riua tondu okire ta mundu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha ari na rithe witu tondu riu ningi ni kwagia bara. Iguru ni kwagia bara. Maandiko maroiga atiriri ni ndaroga hau hanini. Na riri gukigia bara iguru, Mikaeli na araika ake magithie kurua na ndamathi iyo. Mikaeli no ni muraika wa Ngai uria murui bara munene. Na ni muraika umwe wa aria me mituki tondu hindi ya bara gutiendaga mundu kwigucia. Hindi ya bara kungigia bara ukoraga nginya mundu tari ihenya ni agia ihenya. Hindi ya uru ukoraga uru ucio mundu wothe ni araurira. Mundu thuaga na mundu tathuaga ukoraga ni arorira uru ucio. Uguo muraika uyu ni muraika umwe wa aria me mituki na aria rui bara na aria me ihenya muno uhoro-ini wa urui wa bara. Na muraika uyu ni ari na araika ake aria athaga na aria mamumaga thutha. Uguo makiarahura bara na ndamathi ino. Na marahura bara na ndamathi ino, kiugo kia Ngai kiugaga matiga na gutorio ni ndamathi iyo. Tareke tuthome Kamuraini kau ga 7. Na riri gukigia bara iguru, Mikaeli na araika ake magithie kurua na ndamathia iyo. Ndamathia onayo na araika ayo makirwa nao. Na matiga na kwihotanira ona matiacokire kuona kundu ringi wa guikara ku iguru. Uguo ni haha niho Saitani okire akiharurukio thi. Mwathani arogocwo. Na tondu Johana arona maundu maya mothe, na tondu araceria iguru na akaguririo maundu maya mothe, Bwana asifiwe sana. Uririkane mundu uyu ni kuhuthirwo arahuthirwo ni Ngai. Ugurio uyu ni wa Jesu Kristo, ni muraika onengerirwo aukinyirie muru wa ithe witu Johana. Mwathani arogocwo. Na nigetha amuonie maundu maria matari hindi mategukinya. Na ningwirite ringi na ningugucokerera ringi, uira wa Johana nduri guku guothe. Uira wa Johana wi thiini wa Kuguririo 21. No ririkane haha no twathomeire maandiko macio. Ngikwira uira wa Johana wi thiini wa Kuguririo 11. Akiaria uhoro wa gutariria uhoro wa iguru ena ruo runene thiini wa Kuguririo 21. Ati ngicoka ngiona iguru rieru ona thi njeru, amu iguru riria ria mbere ona thi iria ya mbere ni guthenga cia thengete igathira. Iria riria inene nario rigakiaga, na ngiona itura riria itheru Jerusalemu iria njeru rigiikuruka rikiuma iguru kwi Ngai rithagathagitwo ta muhiki agemeirio muthuriwe. Haha niho Johana hingukire maitho akiuga ni ndona unene wa iguru rieru, ni ndona ugo riri wa thi njeru, ni ndaguririo ndona muhiki uyu uraharurukio no
muhiki uyu urarwo nake ni Ndamathia ni uriku mwathani arogocwo ndika no turatorana uguo maundu macio mothe me mitwe-ini itu na ni turamaririkana na ni turamathoma na Ngai witu ni mwihokeku muno na Ngai witu ni ari tha nyingi muno uguo ngetikia riu ni twanyitanira wega na tutiuranitwo tondu ni twaigua muthaika uyu ri ni ahotanire bara ni ahotire Ndamathia na niho haha mandiko moigaga atiri thiini wa kamaraini ga kenda kuguririo 12:9 nayo Ndamathia iyo nene ikiharurukio niyo nyamu ya thi o iria ya tene na noyo uria witagwo mucukani nagetwo Saitani uria uhitithagia kirindi gia thi giothe agikiharurukio othi onao araika ake makiharurukanirio hamwe nake na Ngai witu ni mwihokeku tondu twenda gwikara tukiririkananagia nigetha tuhote guthie na mbere riu turi haha uhoro-ini wa namba eno 666 namba eno ni kutwiritio na gukamenyeka we kumiamukira ni raithi tondu wa utonga waku tondu wa indo ciaku ploti ciaku na maundu maria Ngai akwihokeire na tutikwaga kuruta wira tutikwaga gwaka mafurati maitu tutikwaga gwaka manyumba maitu no tugwaka no matikagiria tuone uthamaki wa Ngai matikagiria twage kwinyihiria kiugo kia Ngai uyu iguru muno na matigutuma twiyambararie kana twineane moko-ini mathi tutikwigutha githuri ni tondu Ngai ni atuhete nguo cia magarurira meri tutikwigutha githuri ni tondu Ngai ni atuhete tukari twa kumagara natuo ona ri twa maguru matatu ona ri twa maguru meri ni urahaica kabaithikiri gaku na gagagukinyia mukira uria ungi narua utegutinda stage urugamite wetereire ngari ya muingi kamucara kagu heagwo kwanyu wira-ini gatingituma wiguthe githuri maundu ma mothe ni tuthomete uhoro wa kwinyihia na indo itikanatume urwo ni muoyo wa tene na tene indo itikanatume uranwo na Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno na tukiaria tukiuga ruoro ruru andu ni mekitwo pelelezi wega ni maroretwo wega na makonekana ni mekuhota gwikirwo ruoro ruru na ni rukuingirana nigwenda muno muno Ngai ni egutuhe ihinda twarie uhoro wa kanitha riu twi very serious na uria roho wa Ngai andeithitie tondu andu uria mareciria tiguo na uria andu marona tiguo na uria andu manathomithio tiguo tuthome githomo kia roho mutheru gitekudictatwo ni mundu nigetha warora ukona waigwo gataukwo na wona ukamenya gitumi kia wone waigwo gatuma ukamenya gitumi kia uigue mwathani arogocwo riu ni ndaruga ndi thiini wa haria tukinyite ibuku ria kuguririo tukinyite kuguririo 13 Revelation chapter number 13 verse 1 up to 16 niho tukinyite na nituthomete horo wa 16 hanini 17 18 na riu twarikia haha no tukuingira ringi thiini wa kuguririo 14 tareke njokere yothe thiini wa chapter 16 I mean verse 16 na nitumaga ati andu othe aria nyinyi na aria nene aria atongu na aria athini eyathi ona ngombo mekirwo ruoro guoko kwa urio kana thithi nitwahutahutiria hanini uhoro wa utonga uhoro wa ngombo na ngikuria tiriri uhoro wa ngombo na mumiathi Bwana asifiwe sana na ndingiririkana wanjokeirie atia tondu riri ndakuririe atiriri mundu uria kwandikite ni ruoro ni athie ni agura mutu na hau ni ndakigura mutu tondu nie ndimwitikirie kugura mutu tondu ndimuore ruoro tondu gutigakoragwo uhoro wa kwendia kana kugura ngombo yakwa no irie mutu ucio tondu ti muore ruoro kiario kiuria we ngwiciria ni ukuririkana na Ngai witu ni mwihokeku na ningi ati mundu ona uriku ndakahote kugura kindu kana kwendia kindu tiga o uria wina ruoro ru na ni ruo ritwa ria nyamu iyo kana namba ya ritwa riake haha niho
andũ aingĩ morotaga kanitha ũmwe. Na haha nĩ njũĩ ndingĩendwo na ndingĩiyũkio nĩ arĩa manathomithia gĩkũnjo gĩkĩ, no rĩrĩ ti ihinda rĩa kuorota kanitha ũyũ kana ũrĩa ũngĩ. Namba ĩno ya mũndũ nĩ ĩrĩkũ? Namba ĩno ya mũndũ nĩ ĩrĩkũ? Tondũ gũtikendagio ona kana gũkagũrwo, mũndũ ndakahote kũgũra kĩndũ kana kwendia tiga o ũrĩa wĩna ruo rũu, na nĩ ruo rĩtwa rĩa nyamũ ĩyo kana namba ya rĩtwa rĩake. Tondũ andũ arĩa erĩ manyitanĩte othe nĩ amena Kristo rĩ, no gucie ĩri ũmenye ũrĩa ndĩroiga rĩ, nĩ amena Kristo rĩ, hau Kristo arokĩra ha? Tondũ andũ arĩa erĩ maroneka manyitanĩte othe nĩ amena Kristo rĩ, kĩrĩa menakĩo nĩ roho wa Jezebeli rĩ, nĩguo ũrathamaka rĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩguo ũrathamaka. Arĩa erĩ manyitana rĩ, othe nĩ amena Kristo, no ndũngĩmenya na ndũngĩtaũkwo. Nao nĩ meyũĩ, ithuĩ tũtirĩ a Ngai mũnene, roho ũrĩa ũthamakaga kĩgongona-inĩ gitũ nĩ wa Jezebel. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũyũ nĩ mũmena Kristo, wanyitana na mũmena Kristo nĩgetha tũhingwo maitho. Tondũ we ũtũraga wĩcirĩtie mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai, no ti mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũcio no mũmena Kristo. Nĩ psychology ya ndĩrageria gũthakwo nayo. Na nĩ hegũka ũndũ hoimĩre ũndũ mwega, andũ megũtaũkwo na mekũmenya. No amena Kristo aya erĩ manyitanĩte nĩ mekũhĩnga a Kristo aingĩ, na nĩ megũthararia wĩra wa Ngai mũingĩ mũno, nĩ tondũ nĩyo njĩra ĩrĩa nene ya ĩna wariĩ mũnene. Ĩna wariĩ mũnene mũno. Na njĩra ĩno ĩna wariĩ mũnene nĩyo andũ othe morĩire. Na magongona marĩa mararutwo magongona nja ya makanitha. Na magongona marĩa andũ aya mararutithia andũ ao nĩ magongona ma kwambararia mĩhianano matekũmenya. Ĩkainĩrwo na ĩkehumbĩrwo nguo cia goro mũno, na ĩgathiĩ yumĩtwo thutha mũno mĩhianano ĩno andũ matekũmenya. Tondũ kanitha-inĩ nĩ ciatuĩkire museum, magathondekerwo kĩndũ gĩtagwo festivals, iria ithiagwo magomano-inĩ ma njĩra, iria ithiagwo kũndũ gũtiganĩte, iria ithiagwo matũũra-inĩ moimĩte ngai icio ciao thutha. Ũcio nĩ mũndũ wa Ngai, ũcio nĩ mũmena Kristo. Hegũkĩra ha ũndũ-inĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Haha nĩ ha ũgĩ, wona he ndũhio he menyerere. Ingĩtua mũndũ wa Ngai na ndirĩ mũndũ wa Ngai nĩ ũgwati, tondũ nĩ ngũhĩtithia andũ aingĩ mũno, nĩ ngũnyararithia wĩra wa Ngai mũno, na andũ othe mekũnyuma thutha mwao ndĩ mũndũ wa Ngai, no rũciũ nĩ ngacoka hau ndĩmere no itherũ ndĩrarĩ narĩo, mũgwĩka atĩa? Na hau nĩho tũrorete. Bwana asifiwe sana. Tondũ kũrĩ andũ me thĩiniĩ wa roho-inĩ wa mũmena Kristo matoĩ o nĩ gwĩkora mekorire makĩrũmĩrĩra, na roho wa Ngai nĩ ekũgĩa igũrũ rĩao, amagarũre meciria, amagarũre ngoro ciao na amahonokie. Na amahonokia mekũruta wĩra ũrĩa igũrũ rĩkũmatha rĩrute, na mekũruta wĩra ũrĩa mathĩrĩirio nĩ Ngai kũruta. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ amũrathime. Maũndũ maya rĩ, Ngai nĩ atũteithie na atũhe ũgĩ na ũmenyo, na Ngai nĩ atũteithie na atũhe ũguũrio, nĩgetha tũmenye tũbatiĩ gwĩka atĩa, tũbatiĩ kũigua atĩa, tũbatiĩ kuona atĩa, tũbatiĩ gweterera kĩ, kana twetereire ũndũ ũrĩkũ. Ũhoro-inĩ wa namba ĩno ya mũndũ yanakuithio kanitha imwe na imwe, yanakuithio makanitha mamwe na mamwe. Bwana asifiwe sana. No nĩ tũkũmenya ũrĩa roho wa Ngai arenda, na tũmenye ũrĩa roho arera makanitha mahinda maya tũrĩ maithirĩro. Tũmenye ũrĩa roho mũtheru arenda na ũgĩ ũrĩa Ngai witũ arenda tũhũthĩre nĩgetha andũ ake mohĩge. Na nĩkĩo ndamwĩrire rĩu nĩ ngũmũhe ũhoro ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana,
ona korwo ndirĩ ndamuhitha ndundu kana ngamuhithĩrĩra, maũndũ mothe rĩu nĩ mekumbũka ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Maũndũ mothe nĩ mekũmenyeka ũrĩa Ngai witũ atariĩ na ũrĩa Ngai witũ ahana na ũrĩa Ngai witũ arenda. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atũhete na mahinda maya Ngai witũ atwĩtĩkĩrĩtie gũkorwo tũgĩthoma kiugo gĩake, tondũ kũrĩ hĩndĩ ĩrĩkinya ndume ĩgĩe na yanagĩa mũkĩonagĩra, mwana mĩigua mwana mĩrorera na gũkaga ũndũ ũngĩ ũngĩkwo. Ngai amũrathime mũno mũno arĩ othe manyitagĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai na arĩ othe makoragwo makĩhoera na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Nĩ wĩra wĩna Ngai mũnene na wĩra wĩna Ngai mũingĩ, na ũrĩa njĩtĩkĩtie ũrĩa kĩrĩndĩ kĩreciria tiguo, na ũrĩa andũ mangĩenda tiguo, no ũrĩa Ngai witũ arenda nĩguo. Na tondũ Ngai ndahithaga ndundu, ngakena nĩ tondũ wa kũmenya ndĩ mũrata wa Ngai. Ngai ndangĩhitha mũrata wake ndundu, Ngai nĩ aguũragĩria arata ake maũndũ mothe. Ngaria kĩrathimo igũrũ rĩaku, we mũthuri ũyũ, we mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi. Ngaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu na ngaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana cianyu, anake anyu na airĩtu anyu, tũcũcũ twanyu na tũguka twanyu. Ngaria kĩrathimo igũrũ rĩao na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arĩ hamwe na rũciaro rwaku. Ndũkae gũtangĩka ngoro nĩ tondũ wa mwana ũcio wa mũirĩtu, nĩ tondũ wa mwana ũcio wa mwanake guoko-inĩ kwa Ngai. Ndũkae gũtangĩka ngoro nĩ tondũ wa mũtũrĩre waku, menya we wĩ guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Andũ arĩa othe tũnyitanagĩra nao marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na arĩa othe tũnyitanagĩra nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega nĩ tondũ wa ũhotani wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo twĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13, tareke tũthome kamũra-inĩ ga 17. Na ningĩ atĩ mũndũ ona ũrĩkũ ndakahote kũgũra kĩndũ kana kwendia kĩndũ tiga o ũrĩa wĩna ruo rũrũ, na nĩruo rĩtwa rĩa nyamũ ĩyo kana namba ya rĩtwa rĩake. Mwathani arogocwo. Nĩ twarĩtie na tũkanyita wega mũno mũno ũhoro wa namba ĩno na tũgataũkwo ũhoro wa andũ aya, mũndũ ũtekũhota kwendia na ũtekũhota kũgũra. Ũguo na ng'aragu nĩ gũkũgĩa, na ngĩmwĩra nĩ gũkũrũra mũno na kũgĩe mbara ĩrĩa yonirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Isaia thĩinĩ wa itũũra rĩa Magidoni. Bwana asifiwe sana. Akĩmĩrathĩra na akĩmĩarĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, ariũ na arĩ ithe witũ. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 18, naho haha hena ũũgĩ. Ũũgĩ nĩ twaririe nawe na tũkĩrana ũũgĩ ũrĩa tũngĩheo ithuĩ ta andũ a Ngai nĩ ũhoti na ũmenyo na ũtaũku wa kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, na ũũgĩ ũrĩa ũngĩ tũngĩhũthĩra nĩ ũtorania wa ũira wa tũnua twitũ, tondũ nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Iyo nĩ step number 1 ya kũmenya haha nĩ ha ũũgĩ. Nĩ ũũgĩ ũrĩkũ ũrendekana? Nĩ ũũgĩ wa gũtoria ndamathia, nĩ ũũgĩ wa gũtoria nyamũ ya thĩ ĩyo na nĩyo mũcukani, nĩ ũũgĩ wa gũtoria Saitani. Ũũgĩ ũrĩa ũrendekana wa gũtoria ndamathia nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũira wa kanua gakwa. Ũũgĩ ũrĩa ũrabatarania wa gũtoria Saitani nĩ ũrĩkũ? Nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Mwathani arogocwo. Ũguo maũndũ macio mothe nĩ tũtarĩirie no kanyita. Amu nĩ namba ya mũndũ na namba yake nĩ 666. Maũndũ macio mothe nĩ tũthomete no kamenya atĩrĩrĩ, already nĩ tũigĩtwo ratiri-inĩ. Harĩ andũ mateithĩtio nĩ Ngai na makĩina rwĩmbo ndĩ ratiri igũrũ. Ndiũ ũrĩa rwathiaga ndingĩririkana. Etagwo Lecho nao ũcio wainĩte. Ndiratiri igũrũ Mwathani wakwa, gĩthimo mawega na maũru makwa, ndagũthaitha ũreke mawega maingĩhe, wega waku ũritũhe wa Saitani ũhũthe. Nĩndaririkana chorus wega, ndiũĩ kana nĩguo yathiaga. Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Ngai amũrathime na mwĩke wega ariũ na arĩ ithe witũ,
nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka ibuku rĩu mbere thutha thoma tondũ nĩ rĩgũtũtwara mabuku maya matigarĩte nĩ megũtũtwarĩrĩria haha harĩ ũhoro-inĩ ũyũ wa kuma kũguũrĩrio 13 kuma raini ya 11 nĩ ndamenya nĩ icokeretwo kũndũ kũingĩ mũno na gũkũ thutha, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na reference iria ciĩho nĩ nyingĩ mũno, iria ciĩ mũtwe, iria nyandĩke, iria roho wa Ngai araheana nĩ nyingĩ mũno, na ciothe no tũgũthiĩ tũkĩroraga nĩgetha tũthiĩ tũgĩtaũkagwo nĩ kiugo na mũgambo wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũrathima ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai witũ aromũtũgĩria maũndũ-inĩ mothe. Ndaria thayũ, ndaria ũtugi wa Ngai, na ndaria gĩkeno kĩa Ngai, na ndaria ũtorania wa Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre yanyu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko manyu, na ndoiga wĩra ũrĩa mũrutaga, indo iria muonaga na thigino ĩyo itikũhurunjwo nĩ Saitani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kũheana indo ciaku, namba cia thimũ ciĩ hau, akaunti namba ya kanitha ĩ hau, paybill namba ya kanitha ĩ hau, namba citũ cia thimũ ciĩ hau, o ũrĩa ũngĩteithio nĩ Ngai. Rekei tũcokie ngatho nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku Mwathani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe Ngai wakwa Mwathani wakwa ũkũnjĩroragĩra, ũgũthikagĩrĩria mũgambo waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ ihinda rĩrĩ watũhe rĩa gũkorwo tũkĩaria na tũkiuga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ thengio nĩ kũrũa mbara citũ, ona ciaingĩha na ciongerereka wĩ Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrĩa na kũnyua, rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩkenia na maũndũ ma thĩ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwambararia kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Ndaria thayũ na ũnene wa Ngai ũkorwo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Ngai ĩtĩkĩra kũmeguũrĩria, ĩtĩkĩra kwĩyonithania igũrũ rĩao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya na twetĩkia na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai wewe Ngai
Kĩrĩra kĩa Jehova. Timotheo wa mbere 6 ekuga atĩrĩrĩ, nĩ kwagĩrĩire atĩ ngombo ciothe o icio cikaraga ta ciĩkĩrĩtwo icoki ngingo-rĩ, ituage atĩ ene cio nĩ agũtĩagwo mũno, nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩtikanacambio, ona kana ũrutani ũrĩa ũrutanagwo. Nĩ kwagĩrĩire atĩ ngombo ciothe o icio cikaraga ta ciĩkĩrĩtwo icoki ngingo-rĩ, ituage atĩ ene cio nĩ agũtĩagwo mũno, nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩtikanacambio, ona kana ũrutani ũrĩa ũrutanagwo. Nĩ wega gũtĩa mũruti waku wa wĩra, nĩ wega gũtĩa aruti aku a wĩra, na nĩ wega gũtĩa andũ arĩa othe ũhete wĩra, tondũ hinya ũrĩa wĩnaguo na umithio ũrĩa wĩnaguo wonekanĩte kuma kũrĩ aruti acio a wĩra. Ndũkananyarare mũruti wa wĩra o wothe, ndũkananyarare ngombo o yothe, ndũkananyarare mũndũ o wothe ũrĩaga kuma moko-inĩ maku. Mwathani arogocwo. Kiuma kĩrĩra kĩa Jehova na ndungata ya Ngai, Bishop Rachel wa Kuria.